yakwa. Mukana wa kugiria ateti kuheana maruta mao kuri kanitha urutetwo ni muthikavu munene wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Embu niwe Paul Kariuki. Kuringana na marua maria Kariuki atumite kuri makanitha mothe kaunti-ini iyo, augite mutugo wa ateti kuruta maruta magongona-ini ma harambe ni urarehe mugayukano kanitha-ini. Andu aria onthe marakorwo makiuria kura tutikamekire kandire matuike ageni a harambe. Turai na miaka yonde thirite ni mangia participate na amwe ni ma participate makaruta mbeca ciao na tukathie na mbere. No twakinya kavinda gaka ithora tutikwenda gutuike na njira ya harambe, andu ni makwaga influence ati tutuike ni twathurangania nundu no uratuvere mbeca cia harambe gutuma kanitha kana gutuma kindu kiria kingi ati riu getha tumuthure. Magi maria mari marua-ini macio Kariuki atumite kuri makanitha ni hamwe na kuga kanitha ndugwitikira nyumba ciao cia micemanio na iharo ciao kuhuthirwo gutavanirio micemanio ya kiuteti. Ateti batireheagwo mweke kwaria hindi ya magongona mothe ma kanitha ta mathiko, uhiki na magongona mangĩ. Matangatho mothe ma kiuteti matikuheo mweke kanitha-ini. Na eteki a kanitha Gatoreki matiagĩrĩire kwamũkĩra mahaki kuma kuri ateti aria manyitikana mahĩtia-inĩ ma kwamũkĩra mahaki kuma kuri ateti ni marĩkinyũkagĩrio makinya mahiũ ni kanitha. Kariuki oho ni athiĩte na mbere na kuga atĩ gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai ũbatiĩ kũnyita mbaru mwena ona ũrĩkũ wa kĩũteti kana gũtavanĩria mũteti campaign thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu. Wanambĩrĩria kũrĩithia gakundi kamwe gũtiganĩria gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ, then watho wa kanitha nĩ very clear ũkauga ũrĩa ũkwenda then kũruta wĩra ũcio wa politician nĩkuo aigaga wĩra wa batĩrĩ agatigania wa batĩrĩ akathiĩ gũtuĩka politician. Marua na mũrũgamo ũcio nĩ icũngĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kuri aikari a mwena wa Embu. Tondu kuringana na uria arageragia kwira andu ni kwa arageragia kumanguide, especially mwena uyu gutwikite politicians neo maratumira platforms ya kanitha kwika siasa nthuku. Ona okora ni athe ni katiba freedom ya worship na freedom of association ndigakorwo ni gutuma tute mwerekeo wa kanitha. Kariuki oho ni okĩrĩire ndundu ya athuri ya Embu ni ũndũ wa kĩrĩa augĩte kũnyita mbaru mwena ũmwe wa kĩũteti handũ ha gũkorwo makĩnyitithania mũingĩ wothe wa kaunti ya Embu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Sasa pia ulikuwa na ngojeo na DCC wetu hapa